Hĩndĩ ya mũcemanio wa aikari a gĩcagi gĩa Kajiji Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwaria ciĩgiĩ ũthũrimi wa mĩhaka na ene mburoti ici nĩguo kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Kũringana na MCA wa wadi ĩno Charles Nyamunyaga, wagi wa taitũ kũrĩ aikari aya ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kuona ona amwe makoretwo magĩthongithia mĩhaka ũrĩa gũtagĩire na gũtumũra ngucanio. Ũmũthĩ tũkwanjagia na mĩcemanio ya kũmenyithia aikari a Kajiji mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka nĩ ũndũ wa kwandĩkithia icagi ciao, maũndũ megiĩ planning na maũndũ megiĩ surveying nĩgetha at the end of the work tũmabe title deeds cia matũra maya ma Kajiji. Na ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũteithĩrĩria mũno kwanjia planning cia gĩcagi gĩkĩ. Nĩ tũraremetwo nĩ gũthondeka barabara cia gũkũ nĩ ũndũ wa community gũkorwo nĩ ingĩrĩte barabara-inĩ mũno. Nyamu augĩte itũra rĩrĩ rĩtingĩamũkĩrire tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mabarabara kuona amwe makĩte kũrĩa barabara ciagĩrĩire kũgerera, no mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩra nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene. Tũkoretwo na problem nene, andũ makabinga barabara, ũgakora kuma barabara nĩ ibingirwo nĩ aikari makiuga barabara ĩtigeragĩra gũkũ, ĩthiagĩra kũrĩa kũngĩ, na koguo ta kaunti kana ta MCA wao niĩ ngaremwo nĩ kũmathondekera barabara kumwe nĩ ũndũ wa ngucanio iria ikoretwo kuo. So na njĩra ĩno twanjia ũmũthĩ, mĩtaratara ĩno nĩ ĩgũtũhotithia kwagĩrithia makĩria itũra rĩrĩ. Kũringana na aikari aya makoretwo magĩikara na wagagu wa kũrutũrwo mburoti-inĩ ici iria makoretwo maikarĩte kwa ihinda iraya kuma na wagi wa taitũ. Nĩ tũrakena gũkũ tondũ tũkwĩnyitĩra taitũ ndi gũkũ Kajiji mwena wa Kwale, nĩ ũndũ rĩu nĩ kwena gathĩna wa mburoti, na rĩu nĩ gũkĩte mũcemanio wa gũtũma mburoti icio andũ mũndũ anyite yake yake na title deed yake, na arĩa maingĩte kwene ĩ nĩ megũcoka ningĩ rĩu mabake rũngo rĩngĩ wega nĩgetha gũikare gwĩ kũrũngaru. Ĩĩ kĩu nĩkĩo gĩratũkenia nĩ ũndũ wa mũcemanio wa ũmũthĩ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkenete mũno nĩ MCA witũ nĩ tondũ wa gũtwĩciria na njĩra ya wariĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ ma mĩhaka ya gĩcagi gĩkĩ na njũkanĩrĩro na mbara nĩ tondũ wa mĩbaka, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ nĩ atwĩcirĩtie ta aikari a gĩcagi gĩa Kajiji, na nĩkĩo tũramũcokeria ngatho ahana ta MCA witũ. Maabitha thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩo megũkorwo magĩtongoria mĩhang'o ĩno ya ũthũrimi na ũheani wa taitũ, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ ũkũrehe thayũ na ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kajiji Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.